Thutha wa thirikari gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na plastic mĩaka mĩhĩtũku, maratathi maya nĩ monekete gũcoka thoko kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma na Rumoro Kieni kaunti ya Nyĩrĩ morĩte thirikari kũgatha mawatho ma ũheani wa license cia gũthondeka maratathi maya nĩguo mahuke. Thirikari tondũ nĩtũmenyete nĩ kũrĩ andũ maraheana license ya kũheana maratathi maya ma nylon, onakorwo no thirikari yakananĩtie no maraheana. Tũngĩmera ũũ, angĩkorwo nĩ mũkananĩtie kũheana maratathi maya ma nylon, mũkananie biũ na kũgĩe na watho. Akorwo mũtikananĩtie, mũhingũrĩre tũhũthĩre maratathi maya, tũtige gũbũrĩbaga mũingĩ. Makĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtheria taũni ĩno, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte gĩko thĩinĩ wa taũni ĩno gĩtuĩkĩte kĩronda kũrĩ aikari. Na rĩu tũrenda ona twarĩkia wĩra ũyũ tũikare thĩ tũrĩ ithuothe na nĩgetha twethe atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha dump site citũ itige gũkorwo ciĩna gĩko kĩingĩ na nĩgetha twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo recycling. Koguo nĩ tũroria kambuni iria ciothe ciĩkaga recycling, angĩkorwo no ciũke ciũngane na ithuĩ gũkũ na Rumoro na Benas and Cleaning Services, tũnyitane tũrĩ ithuothe no tũhote gwĩka recycling thĩinĩ wa dump site citũ ciothe. Hamwe na ũguo makĩũria mũingĩ na thirikari gũtigĩrĩra nĩ mate gĩko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtũmĩra maĩ, karatathi, don't just litter. Oya karatathi kau kaige wega na usave mazingira. So no tũngĩenda kũria county and the business committee of this Rumoro to come with a solution so that we can know where we'll dump our waste. Ingiuga atĩ mũingĩ gũte gĩko ti ũndũ mwega tondũ one, it has health hazards issues. Nĩ ũrarehe ũhoro wa mĩrimũ, tũrakora nginya twĩna cholera that is happening na nginya mosquito rĩmwe ũgakora nĩ iragĩa breeding area nĩ ũndũ wa gĩko kĩu tũrate. Alternatively nginya animals citũ, ng'ombe, mbũri cingĩrĩa maratathi ma nylon nĩ gũkua ikuaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo.